Yes, good morning, good afternoon, good evening. Okurigana mathaa maria urerorera video ino. Nie njitagwo Kisho wa Muthoni na ngwihoyaga na gitio aikorerora video na nduri ra subscribe. Gwitikira go subscribe na go turn on notification. Nigetha riria turi kurehagira video ugakorwo wa mbere kumirorera. Muthenya wa umuthi ni ngureheire ndungata ya Ngai twanakorwo nake haha ringi mwaka uyu kianjia. No tondu nake ni mundu wa shughuli nyingi tukoretwo tukimwetha no agakorwo atekuonekana no muthenya wa umuthi twatuika wa kumurehe ringi nigetha atwaririe maundu maingi muno ta hindi ingi tukianjia ni atwirite he maundu maria marathitwo mekuhanika mwaka uyu na most of those things ni matwikite makuhanika thokio tumwethe muthenya wa umuthi nigetha atwire the way forward ni undu wa maundu maria mahanikite na maria matahanikite tumenye ni atia twagirire gukorwo tugika. Karibu sana mchungaji. Thank you muno. Geithia mwiroreri. Na ndakugeithia mwiroreri. Ngai wa mwako rathime na ni thengia muno ni tondu waikaraga guku kahuthira bia ciaku kahuthira kirere wina kio nigetha wone channel ino. Ngai wa mwako rathime na Ngai wa mwako kwende na Ngai wa mwako akurihe kindu na kingi toro uguo tu ni tukenaga ni tondu wa we wonaga mahinda maku nigetha wirorere video ici na share subscribe no kinyerie ndumiriri no mundu ucio uki. Yes, thank you so much. Tukianjiriria ni ngwenda ire mwiroreri maritwa maku na omuririkanie hindi ogi twari haha ni wa he maundu augite mekuhanika marathitwo mekuhanika mwaka uyu na no ko he mundu uteyoneire maundu macio kana utoyoneire video ni ngwenda ututaririe na njira nguhi na tugicoke twaririe maria mahanikite na maria matahanikite niguo. Thank you muno. Itagwo Reverend Monica Diani na jina ngalitha Revelation Power Ministry we had a Dagoretti Center opposite mukawa Clinton Hotel. Hithie ndari guku gwiciria kianjiriria kia January ni tondu tware ni urathi uria warathitwo mweri 31st tukiruga gwaka mwaka mweru na wari urathi wa kumakania muno tondu wari urathi wa kuga black spot ni gucoka na gutuka ni gukugia na andu aingi muno megukwira barabara ni tondu wa black spot. Ni kwara kwa hinda irehu muno gucoke kugie na mbura ikugera ngeru. Ni kwari kwina murimu uguka na ni kwari andu ni megukomba maruni muno na makomba maruni maya ni megutahwo na ingi ni mekuyuraga aingi ni mekuruta muoyo gugituika kanitha wi bara-ini nene muno na andu aingi aria tuiguaga mengumo angi ni mekugwa na twage gukamaigua ringi na angi ona matoikaine ni mekwambarario ni Ngai na njira nene muno tukirwo macereb ni megukua na atongoria a bururi. Koguo maundu mau ni ndiramenya ni mutwaririirie muno hindi ria twari haha na tukwa bururi ona revival andu megikara me Ngai ni magithaithaga Ngai Ngai witu ni akumika wega niguo. Na kati ya maundu macio wagwetete ni kuonekete maundu maingi muno makihanika ta uhoro wa mitino ya barabara nituraigua kwi kundu tari ta gwiciria ni Hawaii ndironire ngari cia guthana njira no ya Eldoret na andu kuratuika andu makiria ya 20 ni magurara na angi makua miaki. By the way muthenya ucio twekire video yo tauni kuria Ruthuri ni kwaheire ni tucokete tukona uhoro wa mbura igoka igakua ngari kundu kama moka andu magakua na maundu maingi muno ndioi ni atia twagirire gukorwo tugika kana ni atia twagirire gukorwo tugika tutekite nigetha maundu maya makahanika. Kis ndioi kana neoi muno ithwe Kenyans riria maundu maya ndikane kumenya twamenyerire maundu maya nitakumenya twamenyerire riria kwarathuri ithwe tuikaraga tukaiga ketuone kana ararathire nama no mundu ucio araga kuga atiriri Ngai ni anjira twarega kuhoya ri ni gukugia na maundu megwikika na ti maundu mega no ithwe ri tugaikara twetereire nigetha twete mundu ucio ni ahenanirie mundu ucio ndaigire uria kwagirire no urathi urehagwo niki urathi urehagwo kana munabii akoragwo kuo nigetha ahuwe coro wona ahuwe coro ri mundu wothe ukuigua ni kwa huwe coro ri akarahuka akajia guthaitha Ngai ungitikira tiga kureka undu uyu ukinyanire maundu ma matikae gwikika. Indiria Jona atuma ari neveri atumagwo we mwene munabii umenye indiria arathi kuratha orori ona kendaga arathe na undu ucio ukinyanire wewe amukinyeria ohoro no ne kuruga mothaithe Ngai ukamwira woi gutigae kuhanika uguo. Jona athia gaitwa ria Nineve
no nĩ yatiriri andũ a mangĩthaitha Ngai no ericũkwo gwĩka niĩ ndoka kuga koguo athiĩ kuga koguo andũ aya megũkũ rĩ nĩ makona kaitarathĩte na moneka atarĩ Ngai wanjarĩirie koguo nĩkĩo wonaga Jona athia kũndũ kũngĩ nĩgetha andũ a matikae kũthaitha Ngai nake Ngai ericũkwo gũka kũmanina tondũ we arenda atĩa ũrĩa aratha rĩ gũkinyanĩria ũguo rĩu mũnabii mahinda marĩa maingĩ mũno arathaga ũndũ na wakinyanĩra rĩ akaiga ti therũ Ngai nĩ wanjĩrĩte no tũtirathaga nĩgetha gwĩkĩke ũru turathaga nĩgetha andũ arĩa mekũigua ndũmĩrĩri ĩno tarũ anja ya 31 yarĩ atĩrĩrĩ na nĩguo ũrathi ũratwara ndarĩrie ciugo icio cia mbere atĩ bũrũri ũyũ rĩ mwaka wa 2026 nĩguo ũthamaki wa nduma nĩ ũkwarahũka na njĩra nene mũno no rĩu bũrũri ũyũ rĩ Jehova Ngai aũneanĩte moko-inĩ ma intercessors nĩgetha mathaithe Ngai tondũ nĩguo gwĩkĩka maũndũ moru mũno tarũ ũngĩrora Kiss maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka atweta ndona mũirĩtu wandĩka Facebook aiga atĩ ararwarire homa na nĩ athi thibitarĩ na erwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ndawa iria irathondeka na thaa ici rĩ nĩ COVID koguo rĩ ndĩ mũrimũ wĩ Kenya yanjĩra ndona aiga atĩ ndawa iria arerwo athondekwo nacio rĩ nĩ cia COVID koguo rĩ ndĩ mũrimũ wĩ ũrĩa ciria maĩ maya maraihũrire bũrũri-inĩ rĩ mekũrehe kĩ ithuĩ to thĩna ũngĩ ningĩ ũgũka bũrũri-inĩ ũyũ rĩu tũkaga kuga atĩrĩrĩ nĩgetha maũndũ matikae gwĩkĩka rĩ rekei ahoi marahũke mathaithe Ngai na ahoi marenda kuga atĩrĩrĩ reke tuone kĩu Reverend araigire kana gĩgwĩkĩka wakamũiria gĩkĩke bomu ĩkagũthwo Nairobi bomu ĩgĩkagũthwo Nakuru hĩndĩ ĩyo nĩ mĩoyo ya andũ ĩrakua kana nĩ mĩoyo ya andũ ĩrora kĩndũ kĩa tũgwo nĩ gũkorwo tũgĩka Kiss nĩrĩa twaigua ũrathi nĩ warathwo rekei tũkagwaga magũrũ-inĩ ma Ngai tũkamũhoya tũkamũthaitha nĩgetha maũndũ maya rĩ matikae gwĩkĩka nĩ kũũru mũno maũndũ nĩ mathũku mũno na bũrũri ti mwega ihinda rĩrĩ na niĩ nĩ ndaigire haha ngiuga mwaka ũyũ tũraingĩra ũyũ wa 2026 ndũgũkorwo mwaka mũhũthũ ndũgũkorwo mwaka wĩna thayũ tũrakĩona mbara ya makanitha ithuĩ tũtierirwo mbara ĩgũkorwo makanitha-inĩ ahunjia megũtiga makanitha nĩ tuonete aingĩ mũno ahoi Ngai rĩ meku intercessors meku nĩ tũthaithe Ngai andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthaithania bũrũri rĩ marahũke mathaithe Ngai nĩgetha Ngai atige marakara ahonie bũrũri ũyũ mbura ĩno ĩraira rĩ ĩno nĩ mbura ya marakara ma Ngai tondũ ti mbura ĩramerithia kĩndũ ti mbura ĩkũiga maciaro ona ti mbura ya gũtahĩrĩra maĩ ĩno nĩ mbura ya kũũraga koguo rĩrĩa wona mbura ithe Ngai ndaigire ndakanina andũ na maĩ rĩngĩ nĩkĩ gĩatũma andũ tũigue na mbata ĩyo yothe nĩ yahũrwo na maĩ na nĩ yakua ndaigire nĩ tondũ mwaka ũyũ Ngai ti mũkenu maũndũ marĩa ithuĩ tũreka maũndũ maya matikenetie Ngai ti mũkenu nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marekĩka kĩngwĩra for example maũndũ marĩa marekĩka kĩgongona-inĩ Kiss nĩ maũndũ maritũ mũno ũraigua maũndũ mangĩ ahunjia mareka ũkarigwo kĩndũ kĩa mũndũ kwanja nĩ mũhonoku tiga gũtuĩka nĩ mũhunjia nĩ mũhonoku anja ya kũhonoka wakamũiria atuĩkĩte mũhunjia rĩ anja ya kũhonoka rĩ ĩho na angĩkorwo mũndũ ũcio ena maguta ma Ngai na mũndũ ũcio harĩa hatheru ha Ngai na maũndũ mau maratangathwo matangĩkwo nĩ mũndũ mũhonoku tiga mũhunjia rĩ na harĩa hatheru nĩ ha Ngai rĩ na kĩrĩa kĩgongona nĩ kĩa Ngai rĩ ũreciria Ngai egwĩka atĩa tondũ maũndũ maya wonaga atĩ mũhunjia arombanĩrwo kĩgongona-inĩ akoja aromba mũcirika wĩ kĩgongona-inĩ nĩ harĩa kĩgongona-inĩ na nĩoĩ Ngai nĩ aregete ũmaraya ũyũ rĩ nĩ kĩgongona-inĩ akĩhunjĩria andũ a Ngai rĩ we ũreciria ngoro ya Ngai ĩkoragwo ĩgurarĩte atĩa ithe ndũrona nĩkĩo ũrona maũndũ maya marekĩka ona ithuĩ tũkamba tũkarigwo na bũrũri nĩguo tũrĩ ahoi Ngai kataraigua tondũ thĩna witũ umĩte harĩa kĩgongona-inĩ mbara ya bũrũri witũ wa Kenya yumĩte harĩa kĩgongona-inĩ tondũ mbara ĩrĩa ĩkuo nene mũno nĩ ya kĩgongona na iria kĩgongona kĩagwa kana rĩrĩa kĩgongona kĩehia Ngai nĩ ũkoraga maũndũ maya mothe nĩ marekĩka tondũ kĩgongona nĩkĩo gĩthaithaga Ngai agathengia mĩtino teno ya barabara Ngai agathengia ndigano cia mĩciĩ Ngai agathengia mbura teno ĩraira ĩgĩka ngero mũrimũ ta ũyũ ũroka ũngĩthengio nĩkĩ otiga kĩgongona gĩthaithanĩrĩire rĩrĩa Saũlũ ehĩirie Ngai athengirie Saũlũ hau nake nĩ ana Daudi
arugamirire ithenya rĩa gũtuĩka mũthamaki. Nĩwe Kenya nĩkĩ tũtarĩ nakĩo? Tũtirĩ na mũthaithanĩrĩri wa bũrũri. Mũndũ ũngĩrũgama ũguo athaithanĩre bũrũri wa Kenya. Niĩ gwĩka gĩthomo rĩ, gwĩka gĩthomo ta Reverend Monica Thiani na nĩkĩa na hau haitũ. No nĩ tuonete ithuĩ na tũkaigua ũhoro wa mũndũ wetagwo Teresia Wairimu. Watũraga haha Uhuru Park agĩtana gĩthomo kĩa bũrũri wothe. Andũ moke mathaithe Ngai. Mũndũ ũcio athire kũ? Na ithuĩ rĩ, handũ ha twambe tũrie mũndũ ũrĩa wathaithanagia bũrũri ũyũ eha, nĩgetha na ithuĩ tũthaithe Ngai. Eha mũndũ ũyũ arũgame rĩngĩ nĩgetha athaithanĩrĩre bũrũri. Kana Ngai nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wa gũthaithanĩra bũrũri ũgũtũrehera nĩgetha arũgamage ithenya, aigage mahoya marĩa mekuo nĩ makũhoera bũrũri. Na tareke ngũre ti mũndũ wothe mũhe kanya kau. Kau kaheagwo mũndũ nĩ Ngai. Atĩ arũgama harĩa Uhuru Park ĩkaihũra na andũ acio moka kũhoera bũrũri. Na ũmenye mũndũ ũcio nĩ mwĩteri wakora areka gĩthomo o mweri Sunday mwe na Uhuru Park ĩkaihũra. Mweri ũyũ ũngĩ we ũngĩ kaigĩrĩrĩ nĩ manoganire ũrĩkoraga tũreka gĩthomo mwaka rita rĩrĩ rĩmwe. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkoragwo amũrĩtwo nĩ Ngai nĩgetha eke ũguo. Na rĩrĩa tuona maũndũ mau matirekĩka rĩ, nĩ twagĩrĩirwo ithuĩ ta ahoi tũcoke thutha, twambe twĩre Ngai rĩu nĩ tũrenda mũthaithanĩrĩri wa bũrũri ũyũ kũrĩa rĩ arahũke athaithanĩrĩre bũrũri witũ, nĩgetha kwagĩa na mbara ta ĩno na maũritũ ta maya rĩ, mũndũ ũcio akarahũka agathaitha Ngai nĩ tondũ wa ruo rwa kĩgongona. Ta rĩu maũndũ maya mothe ũrona me kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ ũraigua mũhunjia ũrarũgama kuga nĩ tũhorei kanitha asa maũndũ macio maumĩraga ahunjia makauga nĩ kũhũrwo marahũrwo. Mũndũ ũrĩa atua kwarĩrĩria maũndũ macio gũtuĩka nĩ gũthaka arathaka na maguta. Rĩu nĩ tũrabatara mũthaithanĩri wa bũrũri ũyũ. Ngai witũ aringwo nĩ tha arehe mũthaithanĩrĩri wa bũrũri ũyũ, tondũ nĩ tuonete Ngai akĩamũra Saũlũ na akaiga nĩ arĩkia nake na akamũra Daudi. Nĩ atuonie ithenya rĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no kwarahũka nĩgetha ahoyagĩre bũrũri ũyũ witũ, kana agetanaga ciũngano cia kũhoera bũrũri ũyũ witũ. Agĩkorwo Ngai witũ nĩ athire kũrĩa John atũmĩtwo rĩ, na gũgĩtuĩka gũkũ gũtikũrĩo gũtikũnyuo ona mahiũ kana ciana, na gũgĩkinya wega mũno atĩ nĩ tondũ wa mathaithana marĩa mathaithanwo Ngai nĩ aigua tha na nĩ athengia ũru ũyũ aratangathĩte na akaiga nĩ gũgwĩkĩka. Mũndũ ũcio nĩwe bũrũri witũ ũtarĩ. Koguo wakamũiria mũndũ ũyũ arũgame Kiss nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ na kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Nĩ ngoretwo ngĩhoya Ngai mũno nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ. Na rĩrĩa ndĩrahoya Ngai rĩ, handũ hanjigue maũndũ nĩ gũcenjia maracenjia rĩ, ũraigua Ngai agĩkwĩra no kũritũha kũraritũha makĩria. Maũndũ marĩa matekĩkĩte megwĩkĩka nĩmo marĩa maingĩ mũno. Ndaririe ngiuga nĩ gũkũgĩa na mbara na gũkũ mũico-inĩ ya bũrũri witũ wa Kenya. Na Ngai witũ no akoretwo akĩnjĩra mbara ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩkuo. Wona twarega kũhoya nĩ gũgũkorwo kwĩna mbara ĩyo na njĩra nene mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai akoretwo akĩnjĩra nĩ tũhoere ciana. Na nĩ andũ matihoyagĩra ciana, andũ matihoyagĩra ciana. Ngai akoretwo akĩnjĩra mwaka ũyũ tũhoere ciana, tondũ ciana twana nĩ tũgũkua mũno. Inyuĩ mũkuga nĩ mũrimũ, muge nĩ maũndũ mathĩna o marĩa andũ megũkorwo makĩrehe, but ciana ihoerwo mũno, tondũ twana nĩ tũgũkorwo tũgĩkua na njĩra nene mũno. Twana tũrĩa tũnini kwĩna anga ya kũnina twana. Ngai akoretwo akĩria hoera macukuru mũno nĩ tondũ wa ikuũ cia ciana rĩrĩa ciĩ macukuru-inĩ. Mũciari agatwara mwana cukuru, wakamwĩria nĩ ndetamũrĩ areterwo mwana nĩ arwarire, mwana nĩ akuĩra, mwana ũcio ndaima handũ. Nĩ gũgũkorwo kwĩna mbara ĩyo ya ciana. Koguo ciana ihoerwo mũno mũno makĩria nĩgetha mbara ya ciana ndĩkae gũkorwo ĩ nene na ndĩkae gũkĩra hau. Ũndũ ũcio Ngai akoretwo akĩnjarĩria mũno nĩ ũhoro wa 2027. Nona kuma haha tũrĩ Kiss nginya tũthurane nĩ gũgũkorwo gwĩ kũritũ mũno. Mbara nĩ gũkorwo ĩ nene mũno. Nona twarĩkia gĩthurano hĩndĩ ĩyo nĩguo mbara ĩkehĩrĩra. So thaa ici hĩndĩ ya campaign na kĩndĩ gũkorwo ĩ nene ta after twarĩkia gĩthurano gũgakorwo na mbara nene mũno. Koguo haha nĩ tũrabatara andũ a Ngai
ahoi matige kuga atereke tweterere tuone gukaimira ki nimetikire thaici gutari kuretererwo kuonwo gukaimira kiri twanjiririe mahoya tondu gutigakorwo gwi kwega na ugo ndirakwira ni gukaimira bara nene ni gukaimira no andu metikirire kuhoya Ngai na njira nene muno makiria na nigetha Ngai atige marakara make ahorerie bururi uyu na auhe thayu twarega kwani gukugia na githingithia bururi-ini witu wa Kenya twarega kuhoya Naikuru na Nairobi andu maikaraga Naikuru na Nairobi hoerai matura mau manyu tondu ni gukorwo kwina uritu muno ni ndamenya tukitoikaima na githĩ tutikamba gukuhituka Naivasha nigetha tukinya Naikuru ni gugukorwo gwi kuritu muno ni kurabatara andu mahoye muno tondu bururi uyu ti mwega bururi uyu ni kwagite muhoi wa kuhera bururi uyu ni turabatara muhoi arahuke athaithe Ngai aririre Ngai nigetha nake Ngai atige marakara maundu ma mothe Ngai areka ni tondu Ngai ni murakaru ni ithui na Ngai arakara ni ithui riu tukamba tukarekereria nigetha tucokerere Ngai aigaga njokererai na nie ni ngumucokerera koguo wona twetikira gucokerera Ngai witu nake Ngai witu gutari nganja ri ni egutucokerera twarega maundu meguthi maturitohire mathina meguthi maingite koguo ndwe na bata muno ni twetikira gucokerera Ngai twetikira kuhoya Ngai twetikira kugaruruka na gucenjia na muno makiria andu aria me haria kigongona-ini ni metikire kugaruruka macenjie ni metikire gucenjia tondu marakara ma Ngai maimite haria kigongona-ini ithe ndurona nginya ni kurakinya ukaigua mundu urega gutire Ngai ureciria mundu ucio urega gutire Ngai na akamukirwo na njira nene muno no reciria mundu ucio urega gutire Ngai niki ni ndu maundu mari onete ku kanitha-ini arauga ni kuona maundu kanitha-ini nginya akona ni maguku Ngai ndangikara kundu ta guku mundu ucio ndoneire maundu mau kanitha-ini onire ku mundu ucio oneire maundu mau kuri andu aria matungataga haria kigongona-ini korwo ni acirika onete nao ndangiraria mundu angiri no mucirika kana no mundu ukite guthukia kanitha nuru arakora atiriri ndi haria kigongona-ini reverend aria imara kigongona-ini agakerurira handu agakua cuba cigana na mena mundu uyu kuria reverend ombitwo ri mundu uyu nioi no ya mundu ukima kanitha nginya kanitha ugagae ni ndo maundu mario mwamba muge ucio raimira hau na akoragwo riko ria kanitha ucio no wagwaka andu ahia kogo tingithomeka ri maundu maria mundu ucio oi angigeria amaigio ungimaka piu niguo urigo urakora mundu uyu yake gongona-ini no ni arathi gucaria mahinya make na aroka kuhunjiria andu mundu ithe ndoi riu niki urakora mundu uyu urathi kuga gutire Ngai no ndu ucio kaigua ena hinya muingi muno gutangatha kuga gutire tondu ungimukinya kinya ni agukwira no we ng'ania ucio anja ni Ngai no we kura tuthiaga nake no we ng'ania mundu ucio rindi ni ambite agathiururuka kuri andu aya na akamba andu aya akamba akamenya andu aya mathiaga kuna mekagona muturire wa uhana u riu ni kakora mundu ucio gutari nganja ni akuga gutire Ngai nake Ngai we mwene ri muitaniria wa maguta maya ri urecia Ngai araigua atia nikio bare kinyetie gutiri kindu kingi gitumite bare no urona irathie kineneaga o muthenya kiria kiratuma inene o muthenya tondu Ngai ni murakaru kwina marakara ma Ngai na andu aria me utongori-ini wa kigongona maga gucenjia na kugaruruka ni gukurituha muno na kono maga gucenjia na kugaruruka ri andu aria matongoragio ni andu aya ri ni metikire kuya kanya ga guthaitha Ngai na ni njui Ngai ni igua mathaithana na akaigua makaya na ni acenjagia na akagarura na ni atigaga marakara wona tongetekera guthaitha Ngai witu ni atigaga marakara ni matondu na Nineve ndamenyire na Jona akirakara muno tondu akwirite no ukamarekera no ndamenyaga ndi uri tha nyingi andu aya no ukamarekera na no igwirire na bururi uyu witu tha eno tio mbura ya mwisho Precision ni yakia mbura ni kura mbura ni kugera ngero no andu metikirire guthaitha Ngai no na witangi kiwa thakame na ndaigira ngiuga 31st ngeiga black spot ni cia coka ni munjo ri kuri uraigua ati
Nije no nimekunjuria kana ni thiete ni thiete haria ni ndirahota no riri no na mwana gukinya Murang'a imuhunjia wa Murang'a ngiarahuka aige ni nguthiururuka Murang'a turegane na roho uyu ndukae wikika Murang'a imuhunjia wa Naivasha ngiarahuka aige na ithu ni tukurugama ni tondu wa Naivasha itacio awe Mbuya nao makiarahuka maige ni twarahuka tuthaithanirire matura ma maitu nigetha ngero ino iratuika ni gwikika ri ndikae gwikika urecira kuma mweri mwaka uyu ri nginya tukinyite ri buru tutete mera ndaigana mingi muno mingi andu ya marathire na mai kurutu andu a Ngai no maigue video teno maige ni watuika kwina murimu guka na ni turonire covid ni yoka na ni tuone ria yeka ni twarahuke itu thaithe Ngai witu nigetha murimu ndukae gwikika nigetha ciana ici ndikae gukua koguo ri ino tumirekagiria haha mitambo-ini ni yothe nigetha riri mundu aigua ri akarugama kanya gake na tutige kuhuthagia ndumiriri cia Ngai twacigua tukarugamaga na tugathaitha Ngai ndakwa ni gukuhurwo na bomu bururi no tuthaithire Ngai muno nego kogia na bom ikurivuka bururi-ini witu twagirirwo ni twaigua tweterere asa ithe timio ya andu ikura ithe tithaka megaitika koguo ri ni twagwo ni twaigua ri tukarugama tugathaitha Ngai tondu Ngai ni aritie na Ngai aria ri ni ekaga na kwa ihinda riri Ngai araria na ihenya muno na ageka na ihenya tondu ithu ni tumairiirie maundu maya muno twara twerwo maundu twike ri tukaiga ucie wira andu me wira tukakora ugati no weka atia no atukinyirira ni undu ra stress muno ihinda riri ni kuhoera twana tondu kungikoo gwikuru muno ihinda ta riu ringikinya ciana ni cigukua na riu ri hena ithenya atongoria a makanitha kana akristiano riu aria megukioya bũrũri magĩrĩire gukinya ena atongoria a gĩbũrũri tondu maundu maya marakihanika bũrũri-inĩ wa Kenya nona andu aria magwo no ko makirugama ithenya muno ni atongoria a bũrũri ta governor akaigua ati gwatangathwo niki gigwikika governor akiri na hinya muingi muno wa guthondeka mahoya maya na magekika MP na kanya kanene muno gakuga Gikuyu ni nde wa Gikuyu gituri kwina iwanja kwina kiwanja gia Gikambura kwina kiwanja kia Red Cross ni kuhariririo mahoya maya ma kuthaitha Ngai nigetha maundu maya matikae gwikika Nairobi ri governor Nairobi arakibathira kuga mahoya mari ni ndayana Uhuru Park ni ndayana Uhuru Park na macini iria cigukorwo kuo ahoi Ngai ni maime kundu guothe ni moke mahoera bũrũri uyu taru Nairobi ingitua mate yuga ati ni ikuhera bũrũri kana Kiambu akirio centro haha na mahoya mao tinu maiganite ona makinya bũrũri mugima koguo atongoria a bũrũri ri mangikuwa murigo uyu wa mahoya na mage kukua kario ndoro uguo turariririo makuwe uyu ni undu wa bata muno gwikwo ndakwira kis kwe mathina matangionekana bũrũri uyu iru ona tiga kuga ati ni tondu wora thiri kayo matarona me ikucironekana o matirona taru horo wa mai uti ndagwo no gukorwo ona haririirio ona gutari no ndu ngitugwe kwina mahoya andu othe moke mekirite makonia ithuothe tuihuri ara Uhuru Park toere bũrũri uyu witu tondu kwina mioyo ya andu yekatia no no Kenya ona kamio ya andu kura na andu matimaiga andu ni marathereria ni mai no horo cio gakinya hau aria marakwiriirwo ri no mako makibiri ni turatigirwo ni andu fulani no ta imagine governor wa Nairobi mundu uria andu acio marari rungu rwake maratherereirio Nairobi na marari rungu rwake ri ithi mundu ucio ndagwo thaa ici akorwo ahari taru korwo ni anene mara kwireri tukiraigwa bendera ni ratire kurundwo na macaka mao ni mahariririo maya mandu aya ona gutigwikite handu githitio ndo twagwa no kuigwa anene meguko magitugira Sunday ona tiri enge Sunday no ni twatangatha mahoya manene muno kuria Nairobi makire na hinya wa kuga ni twayana macini ni twayana kiwanja andu ni moke turu mathaithe Ngai na Ngai witu ni ekuigwa tha na wona maundu mau makigaruruka na magicinji koguo atongoria bũrũri nio makona wira uria munene muno na uria muritu muno wa gukua ni tondu wa andu aria tumathuraga marugamirire ite icio magwa ni gucihuthira ihinda tare kwarura piu magatuonia twi hakuhi muno na inyui na ni turaigwa ruo ruria murahitukira ri ni turanduigwa kwina biacara nyingi muno irathukire kwina indo nyingi muno cia andu irathukirio na mai mau
MP ura weko uri ndego no gukoro hau na andu acio amere ni no njage kindu kingi gya kumuhe kana ndu ngija gwe ni gwika no ri uri no nyonekane kuga atiriri ni tondu wa wira ucio wanyu urathukira maundu mau mangiri tumaniane mbere ya Jehova Ngai na tuthaithe Ngai nigetha undu uyu ndukae gwikika ringi tugia guthaitha Ngai tumwire ni tuona ni twahera to ni mani gwikikite na ni mani waririe no ru ni twaguthaitha undu uyu ndukae gukira hau Ngai witu ni aiguaga na Ngai witu no eke na no one maundu maya mothe na mau mangiturema marito muno maundu mau mothe magikinya mwisho no tugia kumuthaitha ri ithe ne kuna ni mamenyerire ona matinaigua mesa wana uria gugwikika uria gwikika na riu ri wewe ukoragwo mutungatiri munene muno thini wa bururi uyu witu wa Kenya ndiye kana ni mukoragwo na tuge ta kia mogo mwita atungatiri mukoragwo na kia ati ni muikaraga handu mugetana mucemanio mumenye the way forward ringi mubange ta mahoya na by the way ni wabangite mahoya ndika ni mahanikire ni utwira kana ni muthenya ni wakinyire kana urio bado tukimenyereria tuguka mahoya ni ndika ni mukoragwo na mucemanio ucio mugakinyita na mwita atungatiri mukerana let us do this and this and this ni gukoragwo na mahoya mau matungatiri mabangite no idariri gutikoretwo namo no ni ndabangite atiriri kiss uhoro wa guthiururuka Kiambu na Nairobi yothe no no maundu mau mothe mabataraga mbeca ariu mbeca nicio cingiteire hinya no riria nguona mbeca cia kuruta wira ucio ri kana nyone mundu ukunyitirira gwika uguo ri ni ndihaririirie gwika uguo muno makiria turia ndona maundu mau magikika na Ngai ni anjirite gutire mundu wiguaga ruo tani riria nyonete maundu mau magikika manditwagira maria wina urathi wa mo rindi na wariti horo wa mo ni njiguaga ruo ngona atiriri korwo ndu ni twathaithire Ngai ri ndungirekeka ndungirakinya hau kugo urakinya ni tondu he makinya ithuĩ tutoire ko ni twamoire ri matingiriho niguo kugo Kenya na amya ginya kiwanja tu gya gwikira githomo ni garama rori ya gwikira githomo macini ni garama na ti garama nini ni garama nene muno makiri koguo ni ndihariria gwika mahoya mau ona nditigithiririe gwika mahoya mau Ngai akihotithia ri ni ngumeka na no ndenda kumeka Nairobi riu ni ona mburi no irairira ndiraiga woi no kone kio ndatuma guku no kone kio ndaiguithikaga ni ndirenda guthii kundu ona no ndiraiguithika ni ndirenda guthi matura mau meri ndakwira nyume Nairobi ngere Naivasha na thie Naikuru ni ndiraiguithika kwina thina wa matura mau Nairobi Naivasha na Naikuru ni ndiraiguithika thini wakwa kwina thina munene muno makiria ko ni kurabatara hoi marahuke amatura mau na ni ndihaririirie kwarahuka guthie kuhoera matura mau. Thank you so much. Ndona Castro hari akijokia hari uhoro ucio wa twana akakoria ina waciari atwana tutu ri nao ndumiriri yao ngimera atia aria wena twana tutu urakiuga ni urona kwina uru munene muno ukite ndakwira andu matihoyagira twana gukoragwo ona ni kawaida mwana agathie cukuru na thie boarding agatwarwo cukuru agoka mid-term agacoka akahinga na agacoka ringi ona mwana ndari atoroke ogura ona ndari ahoerwo ucio niguo mutino uria munene muno aciari matihoyagira twana na Ngai aranjaragiria uhoro wa nona twana tutu twa grade 9 gucoko guthie nathi ginya riu twana tutu nini akaja ni gukugia no gwati wa murimu na ni murimu ukunina twana tu koguo batari ni kuhoera ciana tiga gweterera kuga atiriri ketuone kana gugwikika ugweta one kana gugwikika na ni gugwikika na ndira uru woka ri no ndota kuthengia ndungithengia taru ndira rubure ira Nairobi ri tutire no ndungitungirekire niguo tondu twagwo ni kwamba kuthaitha Ngai mbure no ndikae guka no riu ri riria yoka ri tutingiota kurugamia niguo ya guzia nikiona ni tuthomaga horo wa Joshua ri riuwa rikirugama already riukite rikiruga riagwo ni kurugama before tire rioka ami Ngai warutire wira akirugamia riuwa tondu twagwo ni kurirugamia mbere riu ri twana ni tuhoerwo riu nuona mahinda maya undu ria ujamagwo no ko magika ni gwita ciana kigongona-ini ciana na itihoyagirwo we igwa no ni amaenda kuhonoka no akamwana na kuhonoka andu angi maitheti abathia kuhonoka
twana tutihoyagirwo twana ni turirikanwo na tuhoerwo muno na gukumwo roho wa ikuo cia twana tunini tutikagukinywa ni kiha giki kana bare no tondu ni ugwati munene muno yanonekana hindiria Musa aciaragwo ri ciana ni cioragagwo hindiria Jesu aciaragwo ri ciana ni cioragagwo koguo ndire tirio rita ria mbere ciana gukorwo ni igukua na Ngai ni atuhete kanya gaka ire iraihu muno nigetha tumuthaithe na tumuhoe nigetha maundu ma matikai gwikika koguo ni tuthaithe Ngai ndaigira macerebu ni megukua atongoria bururi ni megukua ithe tutionete ndagikigwo na ikagera ngero tutitige gweterera tutithaithe Ngai na ndaiga gutiri ruo ruko runene riria turaigua atiriri undu munari ni wakinyanira ni wahinga ati murimu fulani ri ni woka ni ugwati munene muno reke tuthaithe Ngai gutikae gukua andu taria turire magikua hindi ya covid ni tondu wa murimu uyu Ngai ekure bururi-ini. Thank you so much. Mwiroreri gukuririkania ati twina Reverend Diani muthenya wa umuthi na ni wakigwa maundu maria aratariria ni maundu marathitwo mwaka uyu kianjia mamwe mamo ni mahanikite ni tuonete mitino ya bara ya ndege njuragano na no ugite horo wa hiko ni gukurituha muno ningi tuonete hiko nyingi muno cikirehe mucike na maundu maingi muno na by the way tata uhoro ucio wa ciana ni tuonete kiria ici cietagwo atia ici cia ciana matwaragwo clinic children's home wakora children's home ni yahia ciana ciothe ciahira thiini so mwiroreri witu tugakuhoya na gitio agikorwo no uhote kuruga maithenya-ini uhoere ciana uhoere bururi uhoere a Kenya othe ni undu wa maundu macio marathitwo mangihanika na ni njui Ngai witu tondu ni watha nyingi ni akuigua thana ni njui maundu maingi ni akurugamia mutungatiri tutanarikiriria no kwa we no ndungi wa mwanya ungienda gutwira no coke utuhe kiugo kia Ngai ndenda ndaigatiriri ni gwenda kuvanga mahoya ma Nairobi na Kiambu muno wakamwira tuwete msafara wa kuma Nairobi uthie Naivasha uthie Nakuru mau ni tuguthi kuhoya tondu barabara iyo ri ni njugite Ngai akijira tigukorwo gwikwega oro wa bomu ino iratwika ni kuonekana Kenya Nairobi na Nakuru andu mariga kuhoya tigukorwo gwikwega koguo tuhoe na Ngai witu ni egwika wega ndenda guthoma ciugo ibuku ni ria maundu ma matuku ma tene wa keri mugwanja kamwari ka 14 kaiga atiriri andu acio akwa o acio metanagio na ritwa riakwa magikenyia mahoe na marongoria uthio wakwa na magaruruke matigane na mithire yao ya waganu hindi iyo ni ngaigua ndi ku iguru na nika mahoneria nego hanira mehia mao onaguo bururi wao ndiuhonie wataru maitho makwa nika maracoria onamo matu makwa mategerwo ihoya riria rikahoyo handu hau ici ni ciugo cia Ngai we mwene akiaria hindi iria bururi kana maundu makinya hau makinyite ni hindi rituhite muno kuona muhunjia akiuga kanitha ni ndowoete miaka 15 no rudi kuhunjia ringi idane ria Kenya muico ithuĩ tũĩ Musa makinegerwo uthamaki ni Ngai kana utungata ni Ngai na magakinya mari akuru kuria kirimaini magatiganira na Ngai kuria kirimaini ario mukuru agitungataga Ngai ona Ibrahimu no turakora ati muhunjia nega ni ndanoga ni ndikuhunjia ringi na horo cio gakinya hau tugakora ona kanitha cio nyene ni iragwa na ikahingo maundu ma mothe mangikika ni tondu wa marakara ma Jehova Ngai no augite ndikani na andu na mai ringi no gakora mai ma nimo moka kunina bururi kana matura niguo aciari ni matigwo matai na ciana ni ciatigwo itari na aciari tugo mucucu gatigwo nduri na andu ara maraunitagirira tugo ni kwagia idenya na ni kwagia na kieha na ni mai o maria Ngai aire ndagaturina namo
thakame ya mundu wa Ngai ri mandiko maiga ndigaitĩka thĩ ta ya nyamu kana kĩimba gĩake kĩhutio nĩ nyamu kana mundu mũiya maundu mahariria mekĩka ri nĩ twaguo nĩ kũmenya gũkũ kwĩna marakara ma Jehova Ngai kwĩna ũru twĩkĩte twagĩrĩirwo nĩ gũthaitha Ngai ta atongoria a bũrũri tondũ bũrũri ũkoretwo ũneanĩtwo moko-inĩ ma mũthĩnjĩri na moko-inĩ ma mũthamaki rĩrĩa bũrũri wehia ri kana kwagĩa na maundu ma mothe ri andu aya eri nĩo magĩrĩirwo nĩ gũcokanĩra makamenya nĩ hatwĩkĩte nĩ hatwĩhĩirie ta bũrũri nĩgetha Ngai akinyanie kũherithia andu aya ithuĩ tũroraga ri nĩkĩ twĩkĩte wona mamenya ri mandĩko maiga atĩrĩrĩ mangĩkanjigua na manjokerere moke mahere ri nĩ ngamaigua koguo kĩndũ kĩa mbere ri nĩ hau tũraiga atĩrĩrĩ atongoria arĩa maraigua ũhoro ũyũ athĩnjĩri arĩa maraigua ũhoro ũyũ rekei tũnyitane tũthaithe Ngai witũ na nĩ njũĩ nĩ egũthaithĩka nĩ egũtwĩtĩka nĩ egũtũhingĩria na nĩ ekũhonia bũrũri witũ ndanaiga mũndũ ũmwe aiga andũ aya koguo nĩ ithuĩ nĩ tũnyitane nĩ tũthaithe Ngai witũ nĩ tũmũhoye nĩ tũmũrĩrĩre toguo andũ a Nineve mũthamaki aiki-rĩ ndangĩarũgamire ahote gũthaitha Ngai nĩ tondũ wa itũra rĩu no nĩ kũnyitana manyitanire mũndũ wothe kana nyamu gũtirĩ kũrĩa gũtirĩ kũnyua nĩgetha tũthaithe Ngai na Ngai nĩgetha ericũkwo gwĩka ũguo atũmanĩte tunyite ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai tutikae gweterera ũru ũyũ ũngĩ ũroka mwaka ũyũ ndaiga nĩ ũgũkorwo wĩ mũritũ mũno especially ũhoro-inĩ wĩgiĩ siasa nĩ ũkũritũha mũno nĩ ũgũkorwo wĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ ndaigire mbeũ njĩthĩ nĩ megũkua no na rĩu kũrĩa tũrorete gũkorwo gwĩ kũritũ mũno koguo tũthaithe Ngai tũmũhoye na Ngai witũ rĩ nĩ ekwĩricũkwo gwĩka ũru aiga atĩrĩrĩ Kamwari ka 15 ati ndio magathaitha na mahoe ri ni ngaracũria maitho makwa no na ciugo icio koguo he andũ Ngai athiaga akahinga maitho akamenya mbura nĩ ya mũgũtha accident nĩ irekĩka ĩndĩ Ngai nĩ ahingĩte maitho ona matũ make matiraigua koguo haha arabatara tuthie tugomane tumuhoe tumuthaithe tumwe twahoera githurano giki gitigaitangĩke thakame nyingĩ nĩ ciana itangĩka thakame no giki nĩ twakuhoya gitikae gũitangĩka thakame wona twathaitha Ngai rĩ nĩ ekũhingũra maitho na nĩ ekũhingũra matũ aigue mahoya marĩa tũkũmũhoya kiss ũrĩa nĩ ekũhingũra maitho kana ahingũre matũ okorwo tũtiramuhoya okorwo tũtiracokanĩrĩra okorwo tũtikũmwĩta githĩ to nginya tũmwĩte githĩ to nginya tũmũhoye nĩgetha etĩkĩre gũtũigua na etĩkĩre gũtwĩrorera na ndaiga atĩrĩrĩ tondũ thĩna wa bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa mũnene umĩte na kĩgongona-inĩ rĩ atungatĩri nĩ macenjie nĩ magarũrũke ndikuga mahonoke tondũ nĩ no thĩna ũrĩa wothe tuona twacenjia na twagarũrũka bũrũri witũ naguo nĩ ũkũhona na maũndũ nĩ mekwagĩra na maũndũ maya mothe tũraigua nĩ megũthira na mehere ndakwĩra bũrũri ũkorwo ũneanĩtwo moko-inĩ ma andũ erĩ athamaki na athĩnjĩri koguo andũ aya erĩ nĩ methuthurie nĩ mamenye mbara ĩno ĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩ ĩraima kũ mbara ĩno ĩha nĩgetha tũrigĩrĩrie maũndũ maya mangĩ Ngai ndakae kũrakara atuĩke ũru rĩ nĩ twambe tũmenye nĩ hatũrĩire njĩra nĩ ha maũndũ maracenjia na wona twamenya ũguo na twagarũrũka na twahoya Ngai nĩ ekũhonia bũrũri ũyũ no na maũndũ maya atwĩrĩire maritũ na mena mathĩna maingĩ ũũ rĩ ũkore maũndũ maya mothe nĩ mekwaga gwĩkĩka na bũrũri nĩ ũkũgĩa na thayũ na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you so much. Nĩ makĩigua atungatĩri arĩa mwĩ harĩa kĩgongona-inĩ na mũtirathiĩ nĩ kũringana na ũrĩa ũhoro wa Ngai ugĩte mũgũbatara mũine rwĩmbo rũrĩa gutiarĩ yake nigetha maũndũ moke magĩrĩire. Thengio mũno mũtungatĩri nĩ ũndũ wa gũtũcerera studio-inĩ citũ cia Castro Media mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũgũthaitha mũno ndũkore mũno ndĩramenya wĩna shughuli nyingĩ no twende ũgokaga gũkũ kaingĩ na kaingĩ nigetha ũkahe aya ndũmĩrĩri no ũgagĩtwĩra ũrĩa twagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Ngwenda tũkĩrĩkĩrĩria ũririkanie mwĩroreri marĩtwa maku ũmũhe namba yaku ya thimũ na kũrĩa ũtungataga na ũrĩa mangĩkinya kũndũ kũu. Thengio ngũrĩ njĩtagwo Reverend Monica Athiani na ũnjagĩra Dagoretti Center na kanitha wa Revelation Power Ministry. We ũkĩenda gũka kanitha witũ ũke haha town oya ngari namba 23B mũico wayo nĩ hau Dagoretti Center. We wĩ Gĩkũyũ oya ngari namba 2 Karen
oya ngari wa nutu ciothe ciukaga hau Dagoretti Center. Muthenya wa Tuesday niguo tukona huduma kuma thaa 3 nginya thaa 7. Friday kuma thaa 9 nginya thaa 11 tukoragwo na fellowship. Naguo Sunday service twanjagia kuma thaa 3 cia rucini nginya thaa 7. Tutikaraga muno ukatutungate na tuigweke kanitha itu na manire ithio magu ugandu maigaga aya no kenda 10 iyo turi kuma thaa 3 nginya thaa 7. Ukenda kunjariria namba yakwa ya thimu ni 0725 161319 0725161319. Iyo niyo namba yakwa kuria guothe uri itikira kunjariria na ni njui Ngai witu ndia gwika wega na ni kuhotithia guguteithia maundu maria mothe we ungienda kwaraniria nani na thimu iyo. Ni njui Ngai witu ndia kuhotithia na mothe ni tuguteithania. Kule mitandao-ini yothe TikTok, Facebook, YouTube nditagwo Reverend Monica Thiani. Ndire ritwa ringi kora gwethe ngienda kunginyira ni Reverend Monica Thiani. Thank you so much. Gucokeria ngatho niwe mwiroreri witu we watwirorera nginya hau na nie njitagwo Kish wa Muthoni na ngwihoyaga na gitio aikore werorera video ino na nduri ura subscribe witikire gu subscribe na gu turn on notification nigetha riria tugwikira video next okorwe wa mbere kumirorera. Muthi tuma na TV nyingi, tuma na Mwireri TV, tuma na Kish Media, tuma na Castro Media, tuma na Kihoreri Updates. Okoria gwethe werorera video ino witikire gu subscribe na gu turn on notification nigetha riria tugekira video next ugakorwo wa mbere kumirorera. O nginya hindi ingi, bye bye, tunawapenda sana.